Ũmũthĩ nĩ Monday, nĩ mwĩcia kinya thaa 4 rũcinĩ ithuothe tũthiaga kũrĩa gwa Kameme kayũ ka mũingĩ kũnyua cai. We haiya gakĩrĩ kayũ ka mũingĩ andũ othe thaa 4 mwena wa Kĩrumba. Rĩu mathaa nĩ makinya macanjamũka, wa Kĩrumba nĩ hĩndĩ arenda kũingĩra. We ti master rĩ, nĩ kwĩgangara gũkũ. We haya wa Kĩrumba ũcio baby T hĩndĩ araingĩra, aingĩraga na ga-style, akahingũraga mũrango ũguo. We wa Kĩrumba ena nguo njerũ. We rĩu kaĩ andũ nĩ mamakĩte mũno amwe magakena. Kũratuĩka atĩ nguo ĩno ya brown ya tokarĩ ya makanga mangarĩ agũrĩirwo nĩ mwendwa wake Karaiku Master kana Waithaka wa Jane rĩrĩa Waithaka ararĩ Australia mũgithi, tour ya mũgithi wake. Nguo ĩno ya brown na shati t-shirt blouse ĩno na machi na kĩratũ, no na kĩratũ gĩkĩ kĩra machi na handbag ĩyo ya brown nĩ kuma Australia. Nĩ Karaiku ũramũreheire rĩrĩa arathiĩte kũrĩa Australia. We na gathaa gaka na mũgathĩ Karaiku ndete wa Kĩrumba maĩ. We ĩta nyama amerete ta nyama. Rĩu kaĩ atĩ aramĩgũrĩra mamirioni ma mbeca kũu Australia arehera wa Kĩrumba ekĩre nĩ kũmwenda, na nĩkĩo muonire wa Kĩrumba akĩmũtũnga kũrĩa airport na akuĩte kabagi kau karĩ na nguo ĩno na iratũ ici cia goro cia kuma kũrĩa Australia. Ici cigũragwo nĩ athũngũ kũrĩa Australia, nĩo mekĩraga cia goro. We ekũrĩa rwĩmbo we hey okay we maitho maku nĩ mambara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma, nĩkĩo ndingĩhota. No nginya magĩithanĩra ti master-inĩ haha. We nyamakahĩmbĩrania. We gũkũ mawendo mahanja ma Kameme macanjamũka rĩ. We nĩgetha makĩambia show makageithania ũguo arabu makaina hamwe. We Kameme makaina magĩragia rĩ cai canjamũka nĩkuo, ti kũrĩa kwa Rebesha Maisha. Rĩu rĩ ma advert maingĩ Rebesha Maisha gũkũ matikoraga, gũkũ nĩ rwĩmbo na cai. Rĩu ũmũthĩ arĩa me live nĩ andũ 7,000 canjamũka. Kayumenyage ningenaga muno niwe, ninengwenda kayumenyage ningenaga muno niwe. Abatondo yonjekaga wega na ukanyenda ingo ciothe, na ukanyenda ingo ciothe. Ona rĩrĩa ndameno na rĩrĩa ndanyararũba ũnyendaga ingo ciothe, nĩkĩo niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe. Kwĩndĩngenagio nĩ maũndũ maingĩ no nĩngwenda ũmenyage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe, tondũ nĩnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Irio ciakwa
rimwe ningimeta nyama irio ciakwa iria ndiaga maĩ marĩa nyuaga oi maĩ ma gwĩthamba. BT arĩkia kũina thĩ agaikara thĩ akagucia microphone yake akaruta handbag yake hau arute makeup ehutahutio nũndũ wa live kũrĩa Facebook. We nĩ handbag maya mamirioni ĩno ĩkaraikũra agũrire ya brown kuma kũrĩa Australia. We haiya arafa koya akanyihanyihia AC kũrĩa rĩera rĩa kũrĩa studio cokia handbag yake hau tũĩ twake akagucia. We aikare heo thĩ. We ĩma mari ũyũ witũ wa kũrĩa Nyandarua rĩ aikare chonjo. Muoyo nĩkĩo ũheaga muoyo ona rĩa kuo na rĩa matarĩ na kĩrĩgĩrĩro. Hallelujah, hallelujah. Good morning, good morning. Praise the name of the living God. Good morning. Nĩguo Ngai thengio nĩ muoyo, thengio. Biblia yugaga hey kabanguye muoyo nĩ thengio Ngai tokĩra mũrũthi mũkuu thengio nĩguo Ngai nĩwe ũhete ũmũthĩ nĩwe irĩtie ngwenie tiara mwĩnjũkĩragia. Oh yes, tiara mwĩhega aca tinie tirio cihega aca muoyo naguo thengio Ngai nĩwe waheire. ndaririkana rĩrĩa ndarĩ mũrwaru Oh yes, ngĩhona ngakoma thibitarĩ. Oh yes, Lord, ndaigaga nĩngũkua nĩ thengio Ngai ndaigaga ndihota na ndiakuire nĩ ũndũ waku. nowe muoyo Hey! Nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue tindereba kũhota aca tindereba mũhiũ ĩrĩa tũkuĩte na ngari. Oh yes, Lord, nĩwe ũgiragia wow, tũkue nĩguo Ngai muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia ngue Papa ũgĩthekia. inya wala Oh yes, ndingĩikara ona gathaka kamwe. Hey! Mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra ũtũmenyereire na ũgatwenda tondũ wĩ Ngai. Hey! Nĩ thengio Ngai no gũkoma ngoma mama ndimenyaga ndĩkũ. oh yeah, we mũthenya thengio kama witũ ona ũtukũ oh Ngai thengio andũ manakoma akaga gũkĩra na angĩ mangĩmoraga ithuĩ nĩ tuokĩra na nĩ ũndũ waku Ngai. Hey! na angĩ mangĩmaita ũtukũ. Thengio we mũthenya ona ũtukũ nĩwe ngiragia ngue. Niĩ rĩ ndigĩtagwo Nyandarua Ngai wa kuma kũrĩa Nyandarua mboga-inĩ na waru-inĩ. Rĩu haha nĩho wonaga cai mũhiũ ndũgĩ subscribe ma.